Nĩndakwaria mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Twĩke atĩa nĩgetha tũrĩhĩrio nĩ Ngai mwaka ũyũ witũ wa kũrĩhĩrio mwaka wa 2025? Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ gĩ gĩothe. Tũkoretwo tũkĩrora makinya marĩa tũngĩoya nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrĩhĩria. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩenda tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wamo nĩgetha tuone kũrĩhĩrio gwake? Okorwo nĩ ũrenda kũrathimwo, no nginya ũthiĩ bũrũri wa kĩrathimo. Ndũngĩrathimĩrwo harĩa ũrĩ. Tondũ maita maingĩ irathimo cia Ngai nĩ ikoragwo hena ũndũ arenda twĩke nĩgetha nake eke ũrĩa atwĩra nĩ egwĩka. Ngai ndangĩtũrathima e kũrĩa tũrĩ. Tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, agĩtũma Mũrũ wake wa mũmwe, nĩ getha ũrĩa wothe ũkanamwĩhoka ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩakagĩa na muoyo wa tene na tene nĩguo, no no nginya eke atĩa? No nginya etĩkie nĩ getha ndakanore. Rĩu na ithuĩ tũreuria atĩrĩrĩ, nĩ getha twamũkĩre kũrĩhĩrio nĩ Ngai rĩ na gũcokererio nĩwe-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthingata? Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra na twĩke nĩgetha tuone kũrĩhĩrio gũgĩtũhanĩkĩra mwaka ũyũ tũrĩ? Ngai angĩrogocwo. Nĩ twambĩrĩirie na tũkĩona atĩ ũndũ wa mbere nĩ kwaga kũregana na maũndũ ũrĩa mahana. Ĩtĩkĩra ũũ nĩguo kũhana. Joeli ĩmwe ĩratuonia ũrĩa maũndũ mahana. Ĩratuonia mũrurumbĩ wa ngigĩ, ũgatuonia itono, ĩgatwĩra ũũ nĩguo maũndũ mahana. Nĩ kũrĩ andũ mathrivaga na kũ-deny reality ya maũndũ. Wĩ mũrwaru no ndũrenda gwĩtĩkĩra wĩ mũrwaru. Wĩna thĩna no ndũrenda gwĩtĩkĩra wĩna thĩna. Kĩhiko gĩaku nĩ gũthira kĩrathira no ndũrenda gwĩtĩkia nĩ gũthira kĩrathira. Nĩ wega ũkagĩa na ũhoro wa kũ accept ũrĩa maũndũ mahana. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ndugaga atĩ gũtirĩ na kĩrĩma, aca. Wĩtĩkio ugaga haha hena kĩrĩma no ũkona ũnene wa Ngai igũrũ rĩgiĩ kĩrĩma kĩu. Ũguo ikinya rĩa mbere nĩgetha wone Ngai agĩkũrĩhĩria na agĩgũcokereria mwaka wa 2025 my brother na my sister nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana. Ũtangiuga wĩ mũrwaru ndũngĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũkahone na mũrigitani ndangĩkũhonia. Ũguo reke tũ agree ũũ nĩguo maũndũ mahana. Mwathani biacara yakwa nĩ kũbĩrwo ĩrabĩrwo. Mwathani ndarucire wĩra. That is the fact. Maũndũ mahana ũũ. Maũndũ mahana ũũ. Ũndũ wa kerĩ, gĩtĩkanĩrĩria na Ngai. Tiga kũrakarĩra Ngai. Ngai warĩ kũ ngĩruci wĩra ũcio? Ngai warĩ kũ mũndũ ũcio akĩndiga? Ngai warĩ kũ Bianca client ũcio akĩũra? Ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ mũno ũroria Ngai, wĩ nĩ ũrakarĩire Ngai. Ona ndũrĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ndũrona ũnene wake nĩ tondũ wĩ mũrakaru. Nĩ ũrakarĩire Ngai nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhana. Ũndũ wa kerĩ, ĩtĩkania na Ngai atĩ thĩinĩ wa ũnene wake na thĩinĩ wa ũũgĩ wake, ũguo nĩguo etĩkĩrĩtie maũndũ gũkorwo mahana. Otherwise mangĩrĩ different. My brother my, na my sister, ĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana, ũcoke wĩtĩkanie na Ngai atĩ ũguo gũtirĩ nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhana. Mwathani ũkũrĩ nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo na gũtirĩ na, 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 gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩtĩkania na Ngai. Ũndũ wa gatatũ, wĩrire. Angĩkorwo nĩ ũrakarĩire Ngai kana angĩkorwo he ũndũ ũyũ waneka ũtangĩkenia Ngai, kũrĩ ciana cia Isiraeli nĩkĩ? Nĩ mahĩtĩirie Ngai na Ngai nĩ ameraga merire. Na nĩguo tũrathoma mũrani wa 12 wa Joeli 2 atĩrĩrĩ, Jehova aroiga atĩrĩ, ona rĩu rĩ, Njokererai na ngoro cianyu ciothe, mũhingĩte kũrĩa irio, mũkĩrĩraga na mũgĩcakayaga. Tembũrangai nguo ngoro cianyu, no ti nguo. Cokererai Jehova Ngai wanyu, nĩgũkorwo nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, ndahiũhaga kũrakara, na nĩaiyũrĩtwo nĩ wendo, nĩericũkagwo akaaga gwĩka ũndũ ũndũ mũũru. Ngai arakwĩra cokerera Ngai na njĩra ya, ya repentance. Wĩrire harĩa ũramenya wogomire, thiĩ wĩre Ngai akũrekere. Harĩa ũramenya ndũtwaranĩte na Ngai, ũrakorwo ũgĩtwarana na Ngai, thiĩ wĩre Ngai akũrekere. Wĩrire, reke Ngai atuĩke wa gũkuohera, reke Ngai akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Kwĩrira nĩ kwambĩrĩria fresh na wone Ngai angĩgũteithia. Ũguo nĩ macio nĩ maũndũ ma ĩtĩkie, ĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ mahana, ĩtĩkania na Ngai, tiga kũmũ gwĩka atĩa, tiga kũmũhũgũkĩra, ũcoke wĩke atĩa, ũcoke wĩrire. Na nĩ tuonire ũndũ wa, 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 wa kana nĩ atĩrĩrĩ, amũkĩra kũrĩhĩrio gwaku na njĩra ya wĩtĩkio. Maũndũ maingĩ, maũndũ matihanĩkaga hĩ na hĩ, nĩ maikarangaga. Ĩĩ, Jesu aruma mũkũyũ rĩ, ndomire oro rĩmwe, magĩcokera hau hĩndĩ ĩngĩ nĩguo monire mũkũyũ ũrĩa nĩ womire. Ĩtĩkia atĩ rĩrĩa waria ũndũ ũcio, nĩ kũrĩ mũgarũ wambĩrĩria na kũrĩhĩrio gwaku nĩ kwambĩrĩria. Rĩrĩa wetia Ĩna ta Danieli akĩhoya, mũraika amwĩrire mũthenya wa mbere rĩrĩa wahoire, icokio nĩ rĩatũmirwo. Nawe ndũgĩtĩkie rĩrĩa wahoire, rĩrĩa wetĩkirie atĩ ũyũ nĩ mwaka waku wa kũrĩhĩrio na gũcokererio nĩ Ngai, na ũkĩmwĩtĩkia na ũkĩambĩrĩria kumbũra, icoki nĩ rĩatũmirwo, nĩ gũka rĩroka. Onokorwo mũtĩ ndũrĩ ũroma rĩ, mĩri nĩ kũma ĩroma, na nĩ kahinda kanini gatigarĩte mahuti namo mome. Ngai angĩrogocwo. Na ira nĩ tũronire, reke tũtwarane na roho wa Ngai. Joeli ĩtwĩraga ũrĩa Ngai aitĩrĩirie andũ roho wake, na aitĩrĩirie roho wake nĩgetha atũhotithie ũhoro wĩgiĩ kũrĩhĩrio na gũcokererio. Nĩ tũgĩtwarane na roho wa Ngai, nĩ tũtwarane na roho wa Ngai, nĩ tũrorage maũndũ na njĩra ya kĩroho, tũtige kũmarora na njĩra ya kĩmwĩrĩ. Maũndũ maritũha, cũthĩrĩria Ngai na njĩra ya kĩroho, tiga kũmarora na mwĩrĩ. Wagĩa na mbara, cirũe na njĩra ya kĩroho, tiga gũcirora na mwĩrĩ. Tiga kumbũra kũhotwo, aria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. Maũndũ no mathũke, ĩĩ moneke tarĩ gũthũka marathũka handũ ha kwagĩra. Aria roho wa Ngai, rũa thĩinĩ wa roho wa Ngai, na nĩ ũkuona roho wa Ngai agĩkũhotanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũũmĩrĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watuonia makinya marĩa twagĩrĩirwo nĩ kuoya nĩgetha tũrĩhĩrio. Tũteithie gwĩtĩkĩra maũndũ ũrĩa mahana, ũtũteithie kwaga gũkũrakarĩra Mwathani, tũhe ngoro ĩnyihĩtie ĩngĩrira nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa twĩkĩte ona mawaganu maitũ Mwathani. Na to ũguo tũteithie kwamũkĩra kũhonio gwitũ na gũcokererio gwitũ na njĩra ya wĩtĩkio, no tũteithie gũtwaraga na roho waku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwa Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa message ciaku, ona thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na asanti sana. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Rathimo.